ite mbura muno riu muhingicanaga ngari uguo ithuĩ andũ a gĩcagi nĩ twamenyerire gũikara mbura-inĩ kuurĩrwo nĩ mbura gwacoka kwagĩa na accident yuma njũru harĩa Muthaiga harĩa Utalii na twĩre andũ acio na accident tumere pole nĩ kwagĩa na mathĩna manini na tũkwĩhoka tuona ma ambulance na nĩ magĩtwarwo thibitarĩ koguo eroreri a Kameme mũthenya wa ũmũthĩ na andũ arĩa othe magwetereire nginya thaa ĩmwe nĩ ngũkinyaga tene no next time ngarara gũkũ Kameme studio nigetha ndigacererwo na hanini kana ngagĩũka na gatege karĩa gakwa ngĩgwe haha ũguo haha nĩ harĩ parking ya ndege haha tũtingĩa gũkũ igũrũ tũtingĩa handũ kana tũgũtware haha Nairobi University rĩu ngagĩũka na kana gacopa karĩa gakwa njũke randi hau ndarandi hau ngĩkinye tene nĩguo ngatho cia mwanya karibu sana ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩmenya mũrũgamo waku no ũrona bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo kuo nĩ gũkoretwo na COVID-19 rĩngĩ ndiũĩ mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na wĩ ta mũtongoria wa kĩama ndũĩ nawe kĩoneki gĩaku no nginya korwo nĩ kĩnene njuge ũndũ ũmwe mathĩna nĩ maingĩ mũno economy ĩgathũka nĩ ũndũ wa COVID-19 ona COVID-19 ĩgĩũkaga economy nĩ ĩrakoretwo ĩthũkĩte na andũ makakĩhinyĩkĩrĩra mũno thĩinĩ wa biacara ciao biacara igacoka thĩ economy ĩgathiĩ thĩ completely na tũkarora ona mũrimũ ũyũ nĩ ũhatĩrĩirie andũ aingĩ mũno koguo nĩ tũroria kĩndũ kĩa mbere nĩ andũ maraumirĩre regulations cia gwĩkĩra mask cia gwĩthamba cia keep distance o torĩa tũreka na tũkoria rĩu mũgathe Mũhuru Mũigai wa Kenyatta tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ maya mahanĩkĩte nĩ tũrona nĩ araruta wĩra nĩ ndokĩra yo Thika Road nĩ ndokĩra bara ya kuma na Nyĩrĩ kuma Sagana nĩ ndĩrona nĩ ranjia kwenjwo kuma harĩa Keno nĩ ranjia gũthondekwo tũramũria athia kinyĩrĩire hau bara ĩyo nĩgetha ĩthiĩ kinyĩte kinya harĩa Marũa yambate ũguo ĩthiĩre Nyĩrĩ taũni hanini no yambate ũguo ĩcoke ĩthiĩre kinya Isiolo na nĩgetha economy ĩhingũke kweri nĩ tũrona reri yũkĩte kinya goka kinya Nanyuki turona maendeleo marĩa makoretwo mekuo ona gũtuĩka rĩu nayo biacara nĩ icokete thĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma economy na mbeca kũra nyingĩ cikora mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo cigĩkinyĩra wananchi wa kawaida koguo wĩra nĩ ũrarutwo kũringana na kũu wakĩgerera ũrĩa wakĩhutahutia wĩra nguga nĩ ũrarutwo tondũ ona matinga na nĩ twerirwo barabara nĩ gũthondekwo ya kuma Keno ĩthiĩ Sagana ĩthiĩ Marũa yambate ũguo ĩthiĩ Isiolo nĩgetha ĩnyitithanie Kenya na Ethiopia na biacara nĩ ikũhingũka nĩ ũndũ ũrĩa tuonete ona Nairobi rĩa gwakirwo ma-highway biacara nĩ ciahingũkire yes Thangiũ mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro-inĩ maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩhutia bũrũri ũyũ na njĩra nene tũkĩona ũhoro ĩgiĩ kĩoneki gĩaku na maũndũ marĩa rĩngĩ ũkoretwo ũgĩkĩrĩra no hĩndĩ ndĩrerirwo twĩ nawe kana tũranĩirie nawe na ũretĩkĩra gũkorwo ũgĩũka hena maũndũ mamwe ndĩreciria we tarĩu we mũrĩmi ũmwe mũnene nĩ macani niĩ nĩmaga kahũa nĩ gĩkĩrĩ kamũgũnda gatarĩ kanene mũno ka macani koguo nĩ nĩmaga kahũa mũno kahũa nĩko kaingĩ mũno tondũ na makĩria eka 50 cia kahũa macani ndĩna eka ta 10 ũguo cia macani nĩ nĩmaga ng'ombe maũndũ macio mothe rĩ nĩ njĩkaga koguo maũndũ macio mothe nĩ njũĩ mbere tũkĩanjia kwaria ũhoro wa economy ya Kenya tũngĩcoka twanjie na maũndũ metagwo ma kahũa nĩko kuma na hĩndĩ ya wĩyathi kuma hĩndĩ ya Jomo Kenyatta kahũa nĩko gatũmaga Kenya ĩkaheo rũni internationally na kahũa nĩko gakĩte macukuru mothe marĩa ũiguaga merĩ Rũndua me Turkana me Kakamega me kũrĩa kũngĩ nĩ kahũa karĩa gakũragio Central Region nĩko gatũmaga kũgĩe rũni nĩ ũndũ wa gũtuĩka na strength nene mũno ya cash crop ya kahũa kahũa nĩ ngwenda kuga nĩ gateithĩtie andũ aingĩ tondũ nĩko gathomithĩtie andũ aingĩ gagatũthomithia gagatuonia atĩ mũndũ no athiĩ mũgũnda atukanie tĩri arĩme na arĩma mbeca ciume tĩri-inĩ gũtirĩ kũndũ kumaga mbeca nyingĩ ta kũndũ gwĩtagwo tĩri-inĩ tondũ ũngĩrora kũndũ gwĩtagwo America mũrĩmi nĩwe mũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩwe ũthiaga na Land Cruiser no rĩu gũkũ Kenya rĩ andũ arĩa matarĩmaga nĩo mathiaga na Land Cruiser na maheagwo irio nĩ acio marĩmaga rĩu ngiuga ũhoro wa kahũa rĩ kahũa nĩ tũranid twĩcirie mũno na niĩ mbũrĩmaga kahũa national government mbũrĩmaga andũ metagwo governors the county governments tondũ agriculture nĩ yadibũbirwo na coffee is among the agriculture
koguo kahua kadifofetu agriculture difofetu ri kahua urimi wa kahua ri hau no nie makane kuigua magava na ciothe no kurira makiuga mbu ate mateithio ni Uhuru ate mateithio ni national government ihoro wa kahua na nio mena portfolio ungiho portfolio ngicoka kuri baba wanyu kuriraga ninge na ni uheirwo ngari utwarage uremagwo ni gutwara koguo kahua ri ni kahatigire gutuika ka murimi agituika ngombo ya broker tondu kahua kauri gakontrolagwo ni andu metagwo KPCU na brokers murimi wira wake ni kurima na wamenya murimi ucio rarima ri mugunda ni wake title ni yake niwo huraga ndawa kana niwo rimagira niwo tuaga kahua kau agacoka agakuga agatwara factory atwara factory thina wa kahua ugakate ugathirira hau kwina reason nyingi muno cia gucia tukirikio uhoro wa kahua na ndia ndorikie na uhoro ria ukoretwo thini wa report ya BBI ni gukoretwo kwina riendekithia ria county government gukorwo ikiheo kigina kinene nigetha ikorwo ikihota ringi gwitwarithia motungata na uga uhoro wi agriculture ni devolved ni ona ta murigo cio gukorwo ugiukiririo wajiko kuri andu maruga ati BBI ikirwo uhoro wigie kahua mbeca iria kagirwo gukorwo gakiuma ni turatengera muno kana kuria turoria responsibility cito wa mbere reke njugi atiriri nigetha ndiki uhoro wa kahua kahua ri ni kembeca na kahua kembeca na njira iriku nie ni nimaga kahua gakwa tutiikagira fertilizer tutihuraga ndawa ni organic ndina factory yakwa ni pakaga kahua na kahua kau ndari mari nyendagia kilo ciringi 2,000 wewe nie na kahua karia nyendagia my brother ri niko gaka kilo 2,000 kahua gaka nyendagia kilo 1 ciringi 2,000 na getagwo Bradgate organic coffee na gatithondekagirwo kundu kungi gathondekagirwo Nyeri na niwe wirutagira wira ucio kuma mugunda guthie factory gakonyora tuga process kinya tugapa koguo turoiga atiriri uhoro wigie urimi to nginya ati gitirabatarania kiama no tondu tari wewe mundu individual na nirahota gukorwo ukirima no kuona maciaro manene na oko Nyeri kwina ithe irandirirwo ikihingwo nigetha ciahie ni tondu wa uko cina mathire manene muno makiria kiugo kia muico murimi eguteithika atia na uthiini wa urimi wake wa kahua nigetha tuthi maundu mangi murimi aguteithika na njira eno tari woiga uhoro wa mbeca cirongerwo 35% katiba ya hitukio ya BBI na riu kuraheanwo 15% no 15% yori tuonaga kundu kumwe kinya Nyeri gwitu kuyanetwo 5 billion tukona billion igicokio treasury koguo murimi na mwananchi ndafutari arani athurage mundu wina hakiri mundu wina vision na akorwo ni gwakinya andu aria marathurwo ri kungithie gutwike ni gwakua governor ri reke andu metikirio mathie mathure governor ungi thiine wa katiba tondu uyu tigagwo ri ndakoragwo na vision ya uri urakuire weanjagia gwiciria ro atu barabara uria gwaka tu barabara na tutura twaka gutu barabara twa Maramu no icio ti wira wa governor ni gukuria na guthondeka mawira ma youth na industries uyu mwana manakorwo makihuranira giturwa kia governor na thini wa proposal cia BBI ni kuri na mendekithia ma oko we muthuri ukihuranira giti ugathura mutumia atuike niwe munini waku na governor aria mekuo ni makoretwo makirwa ni tondu undu ucio makorwo andu agirire oho magakorwo makiuga maheo hinya wa kubuta na kuoya munini wao proposal cio urona igithia atia undu wa mbere ni wega andu kuroraga kuri arume kuri atumia ona gutwika mwana wa kahene atiganeirio muno turore atiriri it is the democratic right ya mundu ria wathurwo governor athure mundu ria angienda either mutumia kana muthuri kindu kia mbere ndirenda tuonanie ta airietu aitu ta atumia aitu mari inferior ati no mwaka magateithagiririo kwambata magirire kuhurana na arume to ni kuri equality ya maundu mothe ni uria ndingiuga akoo ni muthuri akoo is a man no athie athure mutumia ari running mate na no athure mundurume era running mate ni kuringana na uria kuona no ungiteithia county iyo uria angithura as an individual undu wa keri njuge uhoro wa kindu gitagwo mbeca mbeca icio ni ciuke thiine wa county ni tuge na mbeca cia kuigana thiine wa county ni mbeca icio ni ciuke citeithia Wanjiku nake Wanjiku ri ni arorage ni mundu uriku ungithurwo giti kia governor to mundu akoimana kuria kungi Nairobi
ati akete nyumba Kareni ati ariumaga Kareni agathiaga Nyeri kuruta wira mundu akarora mutongoria uria makoretwo andu a Nyeri andu a county ciothe ndio Nyeri peke yake makaroragia ati mutongoria uri arutaga wira uriku aigite industry cigana kwao andikite andu aigana akomaga ku nigetha ahote kumenya mundu uria ungi angithura uria wina ngoro ya kwao. Nigukoretwo kwina ngucanio cio tongoria muno makiria gicigo gatagati ga bururi na ica ikuhi kana kahinda gathirite mutongoria wa bururi akorwo akihinyiriria andu tigai na siasa cia 2022 twambe turutire Wanjiku wira na thaa ici gicigo kia Mount Kenya kigayukanite ta mayab ta bibis niki kurathie na mbere na woni waku ta muthuri tondu uyu kiri muthuri ni atia kwagirwo gwikwo wa mbere andu a Mount Kenya ni twambe tumenye ati ithuĩ tukoragwo na thũ nyingĩ muno na kwanerwo kaingĩ among the 42 cikaungana nigetha cihure mundu wake wa Mount Kenya tutige kugayanio ni mundu ona ũmwe tondu kindu kiria kia bata thiini wa utongoria ni twiciria atiriri ti kugia na mundu ura atongoria Mount Kenya gutire giti gikoragwo thiini wa constitution gitagwo ati kingpin kia Mount Kenya gutire ni andu a Mount Kenya makamenya atiriri kuri na andu 10 aria marenda gutongoria Mount Kenya ri makarugama magathurwo ni mundu wetagwo ki muingi wa Mount Kenya no ti mundu umwe agathurwo riu nigetha atongoria andu a Mount Kenya no gitire thiini wake wa constitution no tutige kwiragwo ni mundu ati andu magathie handu Embu aria ange magathie Meru aria ange magathie haria hangi makoiga ati ni ng'ania aca uhoro ucio ni wathirire riu kuma ria twaruire multi party turi na matiba ni kwageire democracy Wanjiku agire ku decide maundu maria areka. Na atongoria nao mararua magwikwo atia tondu riu aria mona na mararua ona ti Wanjiku ni atongoria. Wa mbere nie njui ati katiba yagireire tuthondekerwo kugie na constitution njega ya ku protect mundu wetagwo Wanjiku. Kana ni muturukana wathurwo kana ni mukarenjini ungithurwo kana ni mujaruo kana ni mundu wa Mombasa kana ni Mijikenda kana ni Mugikuyu tukamenya atiriri ithuothe turi voters ithuothe turi aikari a county kana Mount Kenya region kana Eastern ni protected from the presidency kuma hau uguo ri andu mabataire mamenye mundu uria wa bata muno the thiini wa Mount Kenya region na Gikuyu kiria ndiraria muthenya wa umuthi mamenye mundu uria wa bata muno thiini wa development ni mundu wetagwo governor na MCA magathuraga andu development conscious andu maraona mena vision ya kuhota gwika atia ukuria county koguo nie ndingiuga atiriri gutirabatarania haro ati cia kiereweke ati gitangatanga apana ithuothe turi ya Kenya ithuothe turi ya Mount Kenya na maria mwisho riria turitegia gatiba na njira iria yagireire ri andu ni magathura mutongoria wao let the people decide make their own decisions. Haya ukiuga ukitugira horo ni tondu wa mahinda na ndacokia ngatho na ndagika iria twakiheo tondu ni twaia ciene cia kwibarita no ukorwo gitutariria uhoro wa kiama giaku na kioneki giaku no twire thank you muno nie the Dr. Thuo Mathenge ni chairman national chairman wa TND the New Democrats. TND the New Democrats ni kiama turi na mubunge parliament na turi na ma MCA 11 kiu ni kio kiama giakwa na maoni maitu ithuĩ thiini wa kiama ri thiini wa 22 government ikaformwo by coalition of political parties. It is not one party. Na gutiri ciama ikuragwo ringi uria ciuragirwo hindi ya Jubilee na kuria kungi ciama nicio ikaform na nie kiama giakwa ni tuthondekete uria tukugia na ma MP 150 tondu nie ndirenda president uria ugathurwo akiingirira murango wa State House na ni nyingirire dirisha ya State House tondu akahota kuform thirikari nie ndina ma MP 150 kana 50 tutari hamwe nake wakeri ungirora kahinda gaka kwina by election nyingi warora Naikuru Naivasha kuri na Lakeview twina by election na TND ni ndiramenya niwe kuhota ku twina mundu wetagwo Wanango twina Muranga kundu gwetagwo Gaturi twina Mwangi wa Murira Jacob ni wakuhota ku twina Kahawa Wendani twina kuria kungi na Ngai ni agututeithia tuhote na kiama gia TND is the party to watch in 2022. Thank you sana Dagitari Thuo Mathenge. Tuzikuhota guthie na mbere ni tondu wa mahinda maitu ria ritietagira muthamaki ni twaia ndagika cigana ona cia kwibarita ni tondu wa jamu iria yuma Thika Road na tutingiona ri kihoto
aumite o kuria Nyeri tucoke tumwire athie na wega thengio Wangeci wa Kariuki-ini uyu haha no kwigeta aregeta no icoka arathondeka riu twingire thiini wa kwifarita na DJ Dubis nake ndirona echonje sana na nigetha ngorwo ngimutiga moko-ini mao mena Wangeci magitutereve tugithie na mbere tuigue muziki wa DJ